Tuendelege kidogo zameni. Bwana asifiwe. Nataka tuimbie Mungu lege kidogo. Anajua Mungu atatubariki. Hallelujah. Tumejiandaa. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tazama aliye jirani yako. Tazama jirani yako. Rorosho muriganeti enake. Mwere neighbor. Mwere neighbor. Mwere neighbor. Tafadhali doka nyumeria githomo. Ah, mwera wega tafadhali doka nyumeria githomo. No giona mudu tagukwariria ni wega thame tondu cio ni ugwati. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani agoswo. As DJ Kosawa. Hallelujah. Tuinua mkono moja juu. Hallelujah. Inua tu mkono wako moja hivi. Twende hiyo. Hallelujah. Tukibia kidogo jameni. Tukibia kidogo. Ne hithira nguru gaine ne kogwa yo yone jezebeli yetane akomoraga ne kogwa gaine gaine atomaga nyonishare aine shetagwa mau kibora heranga ma oh hede mwerija ne hithira nguru gaine Eko uguru kaide Kaine atomaga Manishare raibo shigwe tuwa mahu Imura haranyama Kera dimo, kera dimo gya tuwa Kaine haranyama Shira moyote naketa kogera Kayago motueka tueke mweoke Kina kide nakeo Kera dimo gya tuwa Yeah.
kasi aku siapa diku kau oke pungoi ke oke kau mau dia eri eri aku tokia anane wegai ahi kamu oguane jo. Mwaka hana ni adhiaga woto alira mwana Samueli gakuo nabuta wa mwaka yana iharai hakia ore Samueli adhi aga gukuraga nakio kionekia Kwambereria twere ngai ni wega na ni agututongoria nyitana guoko ndugamia wega neguo nyone bere maodo made ne magothira no Dotario guo nitana guoko ndugamia wega neguo nyone bere maodo made ne magothira no dotario guo Thank you.
Tumia tererera Elisha, na kerisha geta mwadhani,
Yeah.
Bye.
ngeharorokia batire oge koria koria gai morali mi dadi morengi gai wapu dadi mera wera wamako magwa nao hage tomi kiaho kena naroka gai morali mi wera di magera leo kwena
Zumbuka, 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 Z
Kalera, mas ya, pues, como, como, como.
Amen. Adu akeno. Adu akeno. Ninye deti adu malaria. Adu akeno. Wabinduru ya Yesu wewe. Gokenare. Dera kuigua du manasho kia gokenare. Ni mudu wadha wethe ini wa ACK. St. Peter's. Cathedral. Keno. Hallelujah. Waragia nere. Leu rege tigana na leo. Leu rege tigana na leo. Icho sheta kwa stories za. Jaba. Stories za. Jaba. The real story. My bishop is happening tonight. Then you are SEK St. Peter's Cathedral. Keno. Tahoko kira osho ke moria terere. O neo e kira kira ke komode. Ta moria. Moria, moria wega. Moria na gikuyu. Akorira nyita ke komoria na githungu. Githungu kere ma moria na githweri. Muere there is no reason. Muere. Hatire geto mi ya to ikare haha to kuere haha o to ro iru ne ado apana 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 we kare we o we ikare hau ona mu geko da ti ugete my bishop ge ikaro kemwe eh o ge ikara hau atia wapi missioners wa great harvest a mission wapi makofi hawa to mission in the name of Jesus. Hey, tetu gerere, jemo, dreda kuigua terere, ate zobe otoria, iri ehale reirio, nenie kamekera, ero zioke, zobe otoria, iri ehale reirio, nenie kamekera, none joe ate shaitani, na itukati siake, na jaguti siake, meda ga ajikale haha, kuere haha, edalega. Edalega di kei kara guira haha apana apana dobi odori uga ate hai Okay, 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 okay,
muthuri ucio uma hao kauga atiriri arenda kuigua uturo wa thino Ladies and gentlemen, God bless you. My bishop, the Right Reverend Julius Karano, negado na kutu itikiria toto hebere aku, na tolimo hebere aku, ne thank you mono. Neto yago koro, na toto heko ije, na wakato itikagiria togato haga bere aku, netodo wagai vitu. Missioners, a great harvest, hali ahoze mule negwede kuonagu wakoko wanyu, na tole kanere, why stay here? Why? Can you? Nobody is staying here. Tue haa hane todo wadha maki wa gai, na tokoro we, toko ikaraho,
tondu guko ticera tukite tugite gwika thia gutungata na guikara na ngai witu ngai witu arogocwo aria matanjui njitagwo Kamau wa Kamlesh kana the Black Indian na ni nyihite muno muthenya wa umuthi gukorwo ndi thiini wa kesha ya utukuyu kuria turuhararirio ni ngai tugaye rwiga kuma kigongona-ini giake. Are you ready for the bread of life? Are you ready? Are you ready? Mission director, Reverend, ni genete muno ni horo waku. And thank you very much. Na tonejo ino ushokie gatho ri, ushokie gatho haria tui. Ushokie gatho hari muthuri uria, uria witikirite kuhuthirwo ni ngai uhoro uyu ukinyanire. Ukamucokagiria gatho on our behalf. Tutiogo uhoro uri itheru, hari ngarama thieto nigetho uhoro uhoike atia, uhotekeke. Tiraithi, tiraithi he mundu thiete ngi ngarama na hari undu mwe joy ate kwa ngai tutigayaga half portion ona ake ni twende kugaya half portion aroga ya rwiga rwake rugima tondu guo niguo ngai endete. Then I my colleague to nake go ko di hari ari goni wa thuita sekgen goni wa thuita nigwe doki ogeithia ndu tondu no ego kigeithia ungano uyu makofi ya sekgen. Bwana asifiwe. No, I want to hear louder amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thodi ushoge, are you blessed tonight? No, he getting a thoku gya kugyo muria, are you blessed tonight? Tamuria, why is it here? Mushokere, why is it here? Until we die. Thank you very much, Right Reverend Bishop, wetu, mutugatiri wa kanithoyo provost, mission director, tugatiri ya tuwe nao, missioners, aikari aoko keno na ashirika a kanithoyo, hamujabo, hamujabo tena, muna jisiki aje, tena osho muena kiau, hei, muulise umeokoka, kama amekwambia jaoka muulise unaokoka leo, unaokoka leo. Kwa sababu maandiko inasema wakati ni huu. Wakuokoka. Hile tiguwa. Tamufarafari yogo mwene waga idhulisa kijenwe. Mwuria uko wima. Uko wima. Tukasho kerea gaigado, Brother Kamlesh. Thank you. That was very powerful. Very powerful. Tukai powerful. Na powerful yata kuwona kiodo kihokira umana zini yoguwa. Okabo tabo hiye zini. Powerful. Because this mission is powerful. Na tugethie na mbere wone turamenya ngai ni areka maundu. Kanitha uyu ni tukite Brother Kamlesh kuma turi haria bawini. Ndio mission director ni ari mutungatiri guku. Na tukite nginya hau. Na ni wona mawiko ma Jehova guku. Ayayaya. Ni wona kwena nginya ite kuria iguru. Ado mara ikarago ogwo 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 tucoke tondeke ite cia gucuha mudo iwata boyeka agaikara ke uya gucuha mudo maikara mesa waso tondu ngai nake eka maundu manene jito section goni wa thuita ningena na ngatiika muno ukoro part of this great mission netukwetu tugithiruruka road cio tugithiruruka tukwetu tuna crusade haria tukoha machine ici cito iria ngai atuheire tukagwa irute wira wake. Toria mundu ucio mwena ke indo cia kuri ruta wira wa ngai murie ni ruta wira wa ngai todo atire kindu gya vata kire ngai akuhete okay utithetie wira wa ngai githetiguo. So we are saying tonight is going to be powerful. Nejo bishop ni harere gotu kiugo kira guturithia ngoro citu na tuigwe yes kwa ngai mundu doraga how kavera turauga no more in condemnation. We are beyond condemnation. And now we are saying, why sit here until we die? I am a new creation. No more in condemnation. So why sit here until we die? No. Toke na inywe otukoi wothe, toke gosha,
na nitukuria rwimbo wega rwa mwathani gitiguo aikone friday na tukite uko guothe this is kendo for jesus ero shoki kendo for jesus I am very impressed bishop of the young men ndirona guku ana kiaitu aguku agikuyu na ngimatigaine mokite guku kwena maundu maingi muno meka ona ku friday but they are here in church mwe horai ruhirwega Ashirira mwego uko gai ni areka maundu mega na ciana citu ciguka ciukite kanitha guka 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 moka haha makoya moko iguru makauga gai ni agireire tondu ri tukuregana na horo cio atucio itu tui tondu gai ni aka maundu me ero cio ngi he waya goja tu thank you brother Kamlesh asante sana all right Kamlesh rohirwe guys always a very blessed man Nearuta wira wa ngai kigocio niwe wa kianjirie kuria kameme-ini no wi haha na nona ni akiri deru ni na ni hana thufuria jeru neguo we nacio nake ngai dai guo era maundu moth neu ni ici cia kwandia njaga bishop tondu inge cienja cini na mwaka ingigakura kana cianja cia kwa cindora eh Okay, nake no tu anatupea kila mtu yake, si ndio? Thank you. Piga mwingine ka high five mwambie we are blessed of the Lord. Blessed of the Lord. Na ni wega muririkane twina crusade rucio githiguo. Hari akeno ni mugoka. Augo muri aingi. Twina anointing service goku Sunday ni mugoka. Augo muri aingi. Twina crusade Sunday ya kurekia mission ino ni mugoka. Na uko to mumo kwa to ke uko ringi to kae kaige ile mutiere ta kameme ni muthike ya to nyo bogu men mena kia gei ni muthike ya baby top ni muthike ya gathaia mugathike ya kata na man saimo mugathike ya is a black indian oyo ha mwasika mugathike ya wakaimat thank you very much na gai amurathime na thina mbere na kumweka wega bwana yesu asifiwe bless you asante Horera imuthuri ucio ruhi gwaka meme no rio tari deru ni cigoka kana ukinyona no ngugaire you know I mean no organize heruburu ina gwatiriri de muthigari hore itaine o horo wa muture deruta nageria Tuerege de modigari vere oreita ine jawagerira ohota kamoitonde ni ederuta nageria ora kwara kakahinya enina kakai gawandonye arafu Onna donna dena nie de baraine. Uwega. Onna da hota nie de gerira todu ne menyete. Barane go kinya modi ya nyino ke guitu. Foro liore adoi mire. Tugewega. De modi gari. Ore itaine dagerira oho dogo amoitore deruta nageria yorwa kana nahi nyage kero dobe e nataji ahonokni todo onna donna dana nye de baraine Onna da hota ni edi gerira. Barane go kinya modi. Ni enyi no kegwito. Foro ni We holira karo hekega. My bishop, neitua datu iro mudanya wa Friday. Every young man with the wako kemiaka. Dagati wona dhudha anyamario ni shaitani. Every Friday I've given myself kuhudhika kwa all Friday tothare anake ito. Kuma kulia guwe the magiolira tomadhare makoragira kanitha. Meagoku me safe.
every young man in the house today akowe mwanake na wethini wa kanithoyo ugereria ngoigwe wabinduru ya vijana. Yes, I am more bishop tutikama tiga ono mwethutha aya tuli maharagereria kigocho of Friday na no nyende kuona tu mwanake wothe mwanake utahikanetie na wego kurugama na maguru maku. Every young man in the house today mwanake wothe ma ni wewe mwanake dohikanetie rugama na iguru. Roga mana maigo na wete kiro shaba aku. Wow, wabinduru ya vijana wetu wewe. Wase. Yeah. Bishofu ino nejeshi aku. Eno deko yone shaitani. Be seated. Airetu waitumeku. The young ladies, beautiful, such brilliant girls. Akowe moiretu wegoko. Na ni uramenya we moiretu kona rogama na maguru maku. Let's see you guys. Rogama ye iretu. Airetu. Omwe. Ere. Airetu rogama ye. Okaha seki jen. Atirogu hati. Urogu hati. Nitaigua nao tole kuona anake especially aitwa yuko aigio huo. Koromo kaa tole gidea kigosho kemwe. Tone our vibrant youth. In the church, why not? Okay, hana keo the. Every young man, every young girl, kujeni apa. Bishop tu teke liyoto ko the niomo the. Oda ke kaida ano tu. Okay, hana ke. Tabe na anyiti gita okay. Onawe kiti dole omo na ke. Dekiro gama wa aha. Wow. Okay, hana keo the. Every young man in the house today, I love this. Oh God. Moiretu wothe ndugatigwo na kuwika irie angikorwo wi moiretu na ni witiketie wi moiretu ukaha. Rera tuge atiriri Ngai atuohaga muhotoro wa uhoti nigetha tutikana hotwo ni thu abothi ya muhuri wa kinanda wase taugai atiriri ujohaga muhotoro. Roga mia kenya mohori wa gita kidogo tu dera tuge idhuothe ojohaga muhotoro dera kuigua ga ojohaga muhotoro niguo ngahota gutengera ukahe maguru makwa hinya na ukahe ohoti wakuhotana wapi hiyo kitu jimito ende kazi. Oh,
gokinye kore hotare owani Tereke ine akunike na oru Dere simaila la neide te ho Kenire kere woko Waku kodo ale Na gokinye kore hotare owani Tereke ine akunike na oru Dere simaila la neide te ho Ewe nite la muna kora yamba Odo adore la mati yara That was just amazing. Marathi Momono. So, Rotale Jao. No Kuka Rekade. Rutikuka. Mission Director. Dukan we Gueta Kana Gueta Resident Vika. Okarueto Nue Joe Mono. When a hotel with Hira Nokumen Yoruka Nakiwa Gonakumahu. Karibusana Mission Director. Wabima Kofi, Reverend Muremi. Ayokane Geda Atoga Idehau Hagi. Solis approach. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Cathedral for Jesus. My Lord Bishop, our ES, na General Secretary wa Chachami, tugatiri aliothe tulikuo, na alia othe muratu dhikiriri ya mure mishine anyu, na alia muija wa furuli, tuku gathangai ni kutuhemweke, wako mwabararia na kumugosha utukua umuthi. Nigweda kuhemwe kioyo our ES, nigeda tutokoli ya wagi, then finally invite our bishop, Karim ES. Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord, God is good, and all the time, Bwana Yesu asifiwe. Nitukugatha Ngai muno, my Lord Bishop, na Mother's Union President, the Mission Director, the General Secretary, atugatiri othe, our missioners, na areo the mokite igogona inirere, na makiria Kameme FM, na Kameme TV,
We want to appreciate God for this. Let's appreciate our God. Wakwane munini ni jetago Reverend Amos Livingstone Kiraka de mwada Jesu ni mwada na muhonokio wa moyo wakwa. Na udwa wega wa Ngai ratugata as the administrative secretary of the diocese na nitukite na tugatirie ingi o tuke tunyitirire our Lord Bishop na tukigathaga Ngai ni haria tukinyetie. By the way, we are celebrating almost 10 years as a diocese. Na nekaudu tuagiriro kugatha Ngai muno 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 ne hawa Ngai atukinyetie ta diocese na through the able leadership ya Bishop Wito ne tukugatha Ngai muno muno ni undu wa hau tukinyete twina aria turatungata nao. We have our evangelist with us na ne makoreto thini wa mission yoyo o haria marirugamai. Please simamen, let's appreciate our evangelist. Ni wengi sana na wale ambao wamekuwa kwa mission. Tunashukuru sana. A better craft for them. Asanti sana. Tuinatugati rilea turatugata nao. Magiro gama hihi nao guthituma guetete. And then we give back this mic to the organizers. Kumamu enoyo tuina Leverett Peter Mbao. Atugataga Sabasaba Parish. Tuomu appreciate. Tuna Reverend Captain Danson Maina atugataga kudogo gwetwa Mugoine Parish. Tomo appreciate. Tuna mutugateri gwetwa Reverend George Munyere atugataga Korea Matu Parish. Tuna mutugateri gwetwa Reverend Bernard Mwangi Gakofo atugataga Korea Karugia Parish. Tuna mutugateri Reverend Urioto hostete guko Reverend Nelson Duarte tugataga Cathedral. Thank you so much to our mission director, the Reverend Dr. Hirare Muremi. Thank you so much. And finally, the Reverend Dr. Danson Kehwaga, Rotuga Tagakorea, Chachame Africa. Let's appreciate him. Thank you so much. Tuwakinye hau, inarudha rwaku Bishop, netogwe tamaito, atoga idhye, nagete yoke nenemono, negeda tohote, godhye bere. Asanti sana. All right, thank you so much. Leverett Nelson, Otonyi Tiogeni, Togediaga. Thank you, Bwana Yesu asifiwe. God is good at all the times. My Lord Bishop, na maito, na ageni aria all the matogeneire, ni tokwenda gukena muno, na komonyi togeni, thiine wa gikeno gikikenenda muno oguo twinakio, tukira Ngai ni mwega na ni agireire. Ni tukira Ngai ni wega, Bishop, ni kuhonokete andu aingi. Na nikrona nia ole akwina nyota nene muno ya kuhujia kigo kia Ngai. And because we are equal to the task and we've been equipped by God utire na gitumika na kigiria kira kigiria tuhujia bana asifiwe twagikena na tukamunyita ogeni inyuothe na particularly our Lord Bishop na maito na aria ngi tutathomaga guko muigwe mwi haria hagereire. God bless you and do you good. Karibuni sana. Thank you so much, Bishop. Nederadikanio twina pastors magi koromokete. Togoretione Pastor Ann Lawrence. Please just stand and wave to these wonderful people. And Wa Lawrence, we appreciate you, we are celebrate you. Hi kwa ukorokwina pastor agi magi koromokete. Na medhine wamwe noyo hihi. Thank you so much. Nageteoke nene, netokwa mukira Mothers Union President, negeda nakia togaidye. Togethina Berena program. Let's appreciate our mom in the Lord, the Mothers Union President. Agetore here gaithi. Thank you. Mukinye ina gaithi wega. Kinye ina na he wega haha. Karibu sana. Thank you, our diocesan. Yes, Bishop of Diocese, all the clergy, missioners, Sina. Ageni, Pastor Haria, kuna mheshimiwa pale, rafiki yetu, Kamlesh and your team, a Christiano all there, umakona na kona shia Muranga South, Bwana Yesu asifiwe, Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ndiye mugeni, oni odwa ya mokete, tutashemanetie,
jetagwa Jennifer Wangari wa Bishop Julius Karano na mama Ian Jesu ni mwathani twi ndugu ni undu ni ahonokirie ndi moyuthi ani genagira uhoro cio wa kugarurirwa muturira wakwa wa mehia na kwirirwa umwe wa gutura utire kindu kingikiri goro akingihana ni ona uhoro wa kumenyana na mwathani ni undu twirirwa muoyo wa tene na tene na twi muguku muhuro wa riuwa tugetagira kuguraniria gwake tukamenya twi na mureithi mureithi uturiithagia na njira ya magegania mathayo ithano muhari wa gatandatu blessed are those who hunger and thirst for righteousness bwana yesu asifiwe ukena ni aria mahutagira na makanyotera maundu ma uthingu ni gukorwo ni makona ngai ni wega ni undu wa uria mukite nigetha tumathe uthie wa mwathani mwathani endaga tumene mehia tuthingate uthingu mbarikiwe sana praise God tumathe uthie wa mwathani ucio noguo thire we na nie twi naguo wa kwenda mwathani asanteni sana Kamlesh ni undu wa guka nigetha tuhunjie injiri in season and out of season amen thank you Thank you very much, ma'am. To Korea, the mission team of the Great Harvest, they come forward together. Ma, to talk, magoshe mo adena rwebo as we usher in our bishop together to the here kugo kia utukwa umothe. The mission team, karibuni. We appreciate this great team as they come. Thank you, thank you, bishop. Nikuruteke tewera monene through this team. Andu ingi ni mahonokete andu ingi ni macokeirio kiregerero gikeno kiao ni gicokete ni turate ya ngai ni wihoke kuwake thiini wa itura ria keno mwathani arogocwo Tunaimba ameniweka hulu na furahi. Ni
nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli na mimi nimeokoka na furahi na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote Kwa nilipata kuwacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli na mimi nimeokoka na furahi na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote tupiga tu makofi Siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani na mimi nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote oh, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote Okay, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Tusalimiane hivi. Nina furahi nimeta. Mwaina atia. Haya, haya, haya. To hini wakua mwaina atia. Nimeokoka na furahi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu akiokoka na furahi. Kweli. Kama umeokoka tuimbe moja. Ninaokoka na furahi. Haya tuimbe tena. Nimeokoka na furahi.
Mwathani thini wa ritwa ria Jesu. Twahonoka turaiga nituhonokete tugakena muno. Mehia maitu ugatwehereria tore irathiro na ithuiro iraihanireirie. Ugatutua agaia uthamaki waku. Ugatukura ukomboini ugatuhe uhuru. Nitugucokeria ngatho ni undu wa gutuma Mwathani tugie na kiumia kia magegania thiini wa kathindro ino itu na matura maya makeno. Na ni wega ni undu uhoro waku ni ukoretwo ukihunjio. Ukahunjio misiini kwi mundu o mundu. Ukagiaga na open air na crusade town ya keno. Tugacemania tukagia na revival. Na nituonete magegania Mwathani ukahonokia andu aingi. Ritwa riaku rirogocwo. Mwathani turi oro haha ona riu hwaini wa umuthi. Nigetha tuthie na mbere guguthathaiya tuguo tukugocaga muno makiria. Ningi riu Mwathani twikire hinya kiugo giaku tondu nikio gituraga muoyo. Tuma kiugo kiria tugwikira hinya kigune ngoro cia andu aya me haha na aria maratuthikiriria kuma kundu na kundu. Tuna furahi tumeokoka. Mwathani nitwagucokeria ngatho na twagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahoya. Bwana asifiwe sana. Ni tukwenda gucokeria Mwathani ngatho muno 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 tondu he muini wa rwimbo oigire akiina ati Jesu witu niwe utumaga maundu mega moneke mega moneke mega moneke Jesu witu niwe utumaga maundu mega moneke ngoro ikaiganira tuibe pamoja. Jesu witu niwe utumaga maundu mega moneke mega moneke mega moneke Jesu witu niwe utumaga maundu mega moneke ngoro ikaiganira. Aria othe mateithanitie hamwe na ithue nigetha tugie na wiki ino ya goro muno ya kuhunjia uhoro uria mwega. Aria othe maheanite indo ciao na aria othe magacirithitie mibango ore matope athire ko na Kamresh na acio angi othe mission director fika wa kathindro na mission team wacio moima haha marahunjia uhoro uria mwega. Mwathani amurathime muno ni undu wa uhoro ucio. Kei tumahurire karuhi kega na kuhura na kuga Ngai amaro marathima. Tuge wa barikiwe wa barikiwe. Tukoretwo tukihunjia uhoro uria mwega na Ngai agatuhe revival akarurumukia wira wake mwega kuria Kangari nikuo turambiriirie kiambiriria mweri-ini wa September. Mwathani agicoka agituhe mubango nitugoka guku mweri-ini uyu wa October no tutanoka Mwathani akiguria undu ungi tukigana MCA wa mwanya kuria Kenya na ward gwitagwo honorables ni wa mbugua ne haha bwana akubariki sana iukahahoguo kahahoguo nini arereirwo kanitha-ini wa Anglican kuria Gikoe matu na agacoka agagithie Ngai akamurathima na maundu manene na agitua itua ria gutake risk ya kuhoya kura na Ngai akimuhe viva na akimuhe atuike MCA wa Kinyona na athie kuria mbunge ya Murang'a agituika
deputy niguo majority leader aroka na na approach yenge ya kuteithia ndo as a politician leke turehe bishop convention aduma menye mwathani magunike turere gairo heri ndo aris ah thank you very much bwana akubariki sana ugaga ine mwega banaiso asifiwe jetago aris muthoni wa bugwa na ni tondu atha cia ngai ni MCA wa Kenyona ni wega gwitikia ngai ni wega gutungata ngai ni wega kwihoka ngai na tutikorira ngai witwa murathima na mweke wega Thank you, muno, muno, muno. Na ni atumeta tumenye dugata ige siya gai. Newe atumeta tumenye Pastor Andy. Na ni ramu huja giri ya ira. Eni. Na age, tokora toke interacti nao. Leka itsoka giri ya gai gado. Ni odo gai, ni ya kama odo bega. Dhimu ito, na ni are tiyo muno. Na tutiko na vyo nekiyo kia gai. Why sit here until we die? Why sit here until we die? Kioria kiuni kia goro muno, dhino amu tolire vito. Togo geikaraha, eni, toiga dhida wakua. Togo geikaraha, o ginyatoga kua, Neodoke. Togo ikaraha o ginyatoa kua neodoke. Dino amu tolire, newega gokinyaga hede, modo ageoria kioria. Maodo magira, na makiria hede ya maodo matale mega. Na hena Siugo siodhiretwo kiuria-ini giki thiini wa sentence ino ya kiuria cia goro muno kia mbere why ira ucio muriganitie why niki murie niki tugiikara haha maandiko maroiga ni undu ki tugiikara haha niu Nikare kiria kiu nikiretia uheane itumi uheane convincing reasons waga umenye ndugaikare haha makiurania mundu na uri ungi tugugiikara haha o nginya tugakua ni unduke andu a muthamaki wa Suriata ni moete ikinya magoka na mbutu ciao cia ita magathiurukiria itura ria Samaria Kogu adoa Samaria, matigyo imireja, madhie makagure kedo, makireiri ili amane nasio, igedhira, makiabireri ya kuhota, makihota, makiabireri ya ginyakore ya modo, makerana tokore ya kanaga kuo mode, na ayoto kare ya kakurosio, mare na madhe na maige muno, mare na angaraguna na muno, tone mare gise ilio nedo. Muturira wao no wakinyite handu makona matire na gutura tondu ni marigiceirio ni thu no andu aya marorania kiuria giki me na thina muno na gukira acio me ithini wa itura tondu aya meja aya meja na tondu me kuja ni marahuta muno gutire mundu ungi maheirio kana maiguire tha ningi no arwaru murimu matangihona wa mago kogwo ndura marorania kiuria giki me mathinaini marito muno nijwe ndirariria andu haha mana ria thina imu andu moigaga atiriri no urio ni thina kana urie thina thina ni kindu kiuru ti kindu mundu angienda gukorwo kio na aria managerera thinaini ni marataukirwo uhoro ucio mwathani agocwo muno Kogwo andu aya ni mahatiririkite muno mari na mathina maingi muno na nio marorania kiuria ona twina thina ucio munene na tuikitio nja na kirigiro gikitu ni githiru
na nituramenya gikuo no gigoka ni omoranirie no tuikaraha ni unduki o nginya tugakua tugiikaraha o nginya tugakua ni unduki why why tero jumuria nitie why why ono gikowe na thina muingi atiri why sit here ono gikone rona togikua ri na ndwirire ugakua ri why sit here wetere muthenyo ri ugakua na kwina maundu magoro muno tungithoma kuma kuri andu aya mari na murimo wa mago mari na murimo wa mago nimetereire makue they were dying nimetereire makue to ni marwarite mago nimetereire makue tondu mena ngaragu matiena kindu gya kuria nimetereire makue tondu matiena kirigiro gya gutura mathina marama marigiceirie matirena kirigiro gya gutura nimarai nimetereire makue tondu mari muthia thiu nimakinyite muthia nimetereire makue tondu nimathuritwo ni andu aria angi koguo nimetereire makue Rĩu matirĩ na njĩra ĩngĩ ya kweherera gĩkuũ nĩ marona gĩkuũ na maitho gĩgĩũka nĩ marona nĩ kĩroka nĩ marona matirĩ na njĩra ĩngĩ nĩkĩo mararia ũhoro wa rĩrĩ tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ kĩrĩa topic yao nĩ gũkua mũtũrĩre wa mũndũ ũgakinya handũ akona kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ kĩĩ nĩ gũkua Mwena oyu arona gukua. Mwena oyu ungi arona gukua. Mbere yake gukua. Thutha wake gukua. Koguo rosi ni araria gukua. Wai ni araria gukua. Mararaniria niturakua. Makiurania kiuria. Makiambiriria gwetha alternatives. Makiuga atiriri tungiuga ũũ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa itũũra-inĩ if we say we shall go inside the city tũngiuga ĩyo nĩyo alternative ĩmwe andũ nĩ methaga njĩra cia gwĩteithia arĩa mena thĩna ya mbere yarĩ tũngiuga ũũ nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa itũũra ona kũu itũũra kĩrĩa gĩgũtũtũnga no gĩkuũ andũ arĩa mekũrĩa itũũra-inĩ mahũtĩte makahũta nginya nĩ mararĩa twana matuĩkĩte ta nyamũ ta mĩrũthi mararĩa andũ makarĩa ciana mena thĩna mũingĩ mũno mena ng'aragu makiuga ona kũu no twĩkuĩra kuo kwĩna ng'aragu njĩka ũguo akorwo nĩ ũranyitĩra ndĩroiga Alternative ya mbere, aja ya mbere, kuingĩra itũũra, ona kũu kwĩna ng'aragu. Kũu ona kuo kwĩna ng'aragu, no tũrĩkuĩra kuo. Na tũgũkuĩra kuo tondũ rĩrĩ, kwĩna ng'aragu. Na tũgũkuĩra kuo tondũ rĩrĩ, magĩtũingatĩte kuo, ona rĩu twathiĩ kuo rĩ, to megũtũingata rĩngĩ, kũu no tũgũkua. Kũu gũtiĩ na kĩrĩgĩrĩro ona kuo anja ndĩngĩoneka na gũthiĩ itũũra-inĩ gwetha anja haro nĩ ta gũthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ matũũra-inĩ na gũkũ thĩno kũu gũtiĩ na anja the city pictures the world today gũkũ thĩ he rũbũrũ-inĩ gwa atĩrĩrĩ gũkũ thĩ gũtirĩ Hado ha goikara na goti re hado ige uroka ne moge di dore te mosie wa igoro ta gore kwa jere iruageke tero yo muri anetie goko de hatire hado he na aja goko de hatire hado he na aja tamo ge dio muere hatire hado he na aja tia hado he na aja Andũ a gũkũ thĩ
athamaki agoko the matire na anja ogithithini waifu kuri athamaki turathoma murango wa mugwanja no ngicoka na thutha uthie theini wa murango wa gatatu uthoma kuma mugari wa 26 na no yambiririe mugari wa 24 na gugikinya atiri atithutha wa maundu macio Benihadadi muthamaki wa Suriata aicokaniria mbutu ciake ciothe cia ita akiambata akirigiciria Samaria aritunyane nakuo gukigia ng'aragu nene muno kuu Samaria gukigia ki ng'aragu nene kuu Samaria na atiriri magigiikara maririgiciirie o nginya mutwe wa ndigiri ukea kwendio cekeri mirongo enana ona kio kivava kimwe kia maaĩ maimandutura ngikendio cekeri ithano na riri riria muthamaki wa Isiraeli ahitukaga oro uguo ari ruthingo iguru ndiukaga ni uranyita uhoro ucio muthamaki wa bururi ucio wa Samaria akiuma gwake nyumba akahituka ari o kuu ruthingo-ini agahitukanga one uria andu mahana president wa kuu ta wa Kenya agoka guku keno akahitukira matura haro jikoguo akorwo ni uranyita akahitukira ki matura agathii akionaga uria maundu mareka atia maraikara agathii akionaga tondu thina ni unenehire aneho turathoma akihitukaga muthamaki ruthingo iguru agikairwo ni mundu waja umwe akimwira atiri muthamaki uyu mwathi wakwa ndeithia mutumia umwe agikaira muthamaki akimwira muthamaki ndeithia muthamaki ndeithia nake akiuga atiri thikiririai muiguo uhoro ucio akimwira atiri muthamaki uyu mwathi wakwa ndeithia kuri andu meciragia atiriri riria bururi uyu wina thina ri ngauga riria bururi uyu wina thina ri ni MC ugututeithia ni MP ugututeithia ni gavana ugututeithia ni president ugututeithia muthamaki uyu akikaira muthamaki akimwira muthamaki uyu mwathi wakwa ndeithia muthamaki uyu mwathi wakwa ndeithia nake akiuga atiriri ni muthamaki uracokia nake akiuga atiriri Jehova angiaga guteithia ri nie nguteithia naki haro ni muthamaki uracokia handu hateithie mutumia ri aroiga atiriri Jehova ngiaga guguteithia ri nie nguguteithia naki muthamaki aramwira atiriri ona nie ri no Jehova ngindeithia ona nie ndingihota guguteithia ona muthamaki ni oiga ndari no uteithio ndari no uteithio Jehova angikorwo ndangiguteithia ri nie ngiguteithia naki ndikiri na kindu kiumite kihuwiro-ini kia ngano kana kihuwiro-ini kia divei ningi muthamaki akimuria atiri unyariritwo niki nake agicokia atiri ni mundu wa nja uyu uranjirire atiri umuthiri ruta muruguo tumurie naruo rucio tukaria wakwa tondu ucio ri turakiruga muru wakwa turamuria naguo muthenya uyu ngiri ndiramwira atiri ruta muruguo tumurie no arakihitha muruwe bwana asifiwe aramuhendereria turi muruguo haro aramuhendereria ruta muruguo tumurie pointi yo ndirenda umenyite wega arerwo ruta muruguo tumurie araruta muriu maramuria
mararia mutu wake na mwiru wake aya ucio urathira murio wa mutumia wa mbere ri ni arariirwo kandana rio arari ni arariirwo kandana rio na jikogwa ko ni uranyita ni arariirwo kandana rio arakimuratiriri nawe omuthi ruta muruguo aramuhitha ruta muruguo areka atia aramuhitha o na riu mai no maruru kuma mesie ginyam kuma siana ne maroro na wikinya atiri atindira muthamaki aigwire uhoro wa mundu waja ucio agitemburanga nguo ciake ndirenda kumwira atiriri andu a ngai ona muthamaki ri murajokeria ndari na anja ona mundu ucio muriganitie nake ri ndari na anja ta mwire ucio muriganitie mwire nie ndie na anja yaku mwire ndie na anja yaku ndie na anja yaku mundu wa guku thi ona angikure muge atia ona angikure munene atia ndari na anja yaku ya mathina ma mwiri na ma kiroho bwana asifiwe ndari na anja ira ucio muriganitie nie ndiri na anja yaku ndiri na anja yaku mwiri ona wona twi ndugu ni nguhitha murio wakwa twaria waku wakwa tutikuria ndiri na anja mwiri ndiri na anja yaku gikuyu-ini gitu gwi ciugo ciragwo atiriri ndiri na tha na mwana hau nä inyuä mwarä ndirä na tha na mwana kau å roiga rä nä å ranjokeria å inå ke mwä re kau nä kama må no kau nä kama må no må ndå ndakoragwo na tha na mwana tiagä te atä a he ciugo cinganagia må no ciugaga atä rä rä each for his own ni wä ringie nä rwakä nitera ucio muri we ringie ni rwanyariri miaka miingi na matuko maingi andu makurite magiciragia uteithio wao umaga kuri andu aria angi ni ndumirwo ni mwathani ngwire ndu mundu ndari na bata na mwana ateciarire muthamaki ndari na anja yaku wona we ndwi na anja ya mundu ucio ngi gutire anja mundu areringia ni rwaki na andu amwe makoragwo mahana ta mutumia uyu turia muruguo rucio tukaria wakwa no riria mariire wake ndetikirire mari uyu ungi koguo mundu andu makoragwo mena wenji na ukuri andu a guku thi makoragwo na wenji na ukuri andu ri andu matire na anja yaku koguo maroiga atiriri ona tungithie kuria itura-ini no twikwe no twikwira ku kuu andu mararia ciana waria waku ndarenda waku urio mararia mai ma ndutura na mathira macoke maikare uguo na ndera kwira andu mara murathikiriria hwaini wa umuthi mwi ukathindiro na aria muratuthikiriria kundu mundu ndari na anja yaku mundu ndaretha anja yaku aretha anja yake each for his own mundu aria rweringie ni rwaki ni wanyariri andu matiwe mari na bata nawe ni indo ciaku mena bata nacio ni mbeca ciaku mena bata nacio ni indo iria wina cio mena bata nacio ni ciana ciaku mena bata nacio ona Shaitani ndari na bata nawe ena bata na indo ciaku akuiye aguthinje akunuhe andu tiwe mena bata nawe andu tiwe mena bata nawe tuhunjitie kiumia giki giothe na tukahunjiria andu makahonoka na aria manyuaga magatiga kunyua ndi na thina riu ni kwambikitwo mbara nene muno na andu aria mena mbaa tondu andu aria mendagia njohi matingienda injiri ihunjio magugithina haruga korwo ni uranyita uria ndiroiga andu aria mendagia njohi matire na bata nawe mena bata na mbeca
weo waku okue waturo ture andro medagia fagi menavata na besa matiravata nawe waguruka guruke wakuguruka matire na shuguri andro medagia dawasi akurethia matire na bata nawe ni besa marenda andro me mocari ni besa marenda andro mathoreka mathanduku ni besa maretha daikeiro ne kanyamu ne mundu umwe kararirio ni pastors yamwe marahoya na maroiga atiriri me ukumithia roho wa ndura mathondekaga mathanduku ma andu ari akuo na maratariria ukioya rubau ri uthondeke ithanduku ri no uthondeke kathanduku kanini ri ka mwana ri urenda gutura ati ni urenda ciara iture ugakiguragirwo mathanduku macio nu aro tangeithie guo kaonera nyitu ria ndiraiga kwari kuru irocio ngikwari kuru mwire ona ruti kwega andu aria Kamresh nidagucokeria ngatho mwina muthuri ucio murata wakwa uria ukira hoiga ati ni ekwenda kugia na kigoco kia anake na kia iritu na idagoca ngai muno ria nguikarite thi haria ni kuona congregation ino irathikiriria akathindru ina na kiaingi mararuga na maraina wega ni ngugocaga ngai muno na ngamucokeria ngatho ngiona na keme kanitha-ini ndoria Reverend Murimi na Reverend Duati kamagirie kugocera ku tondu magakugocera haha ri magithie kuiva iria iharia magocere guku uga amen magocere guku amen ture ngai ruhi ndoiga atiriri mwathani honokia na kiacio matharuo kuma kuri andu marenda kumonuha na ndawa cia kurethia marenda kumanina na njohi saitani ni uhenanagia icindwe katika jina la Yesu andu acio moke haha mahonokio ni Jesu mainage anake metagwo jamba airetu metagwo ikeno haima airetu atatu maima haha thutha no mwene ageithia kamureci akiumagara oguo ii mekuonekaga me kigoco-ini biu na ni mekweranaga mekuhana ta merana atiriri no ithuĩ twetwo haha mbere tũtirĩ people ndĩrenda mahonokio ni Jesu na maikare marĩ athaka marĩgĩa na people thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩguo kanitha wa ũmũthĩ na wa rũciũ no no mwaka morania atiriri why is it here until we die andu aingĩ matiragwĩciria wega mwanake akoreciria andu nĩ maragwĩciria wega matiragwĩciria wega twĩna kĩeha mũno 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 kwĩ mwanake ũrakorirwo nyũmba na nĩ warĩ rinda witũ akuĩrĩire nyũmba na mũthuri ũcio nĩ tũkũbatara kũmũhoera ena irĩtu no ha ũhoro wa mwanake ndararĩ na ũngĩ gwĩciria ũrĩa araigua akirĩte hau rĩu nĩ arabatara wega mũno mũingĩ wa ngai rĩu werĩ waheanirwo kwanyu mũciĩ nĩ getha ũtuĩke kĩrathimo na ngai nĩ akũrehire ũmũthĩ nĩ getha wĩyũrie ngũgũikara haha o nginya ngakua nĩ ũndũ kĩ uga nĩ ndarega gũkua nĩ ndarega gũkua nĩ ndĩkwenda uga nĩ ngwenda gũtũra mĩaka mĩingĩ ndĩyonagĩre wega wa ngai hũrĩrai ngai rũhĩ nĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ koguo tũraiga atĩrĩrĩ mũthamaki akĩaga anja andũ matiĩ na anja mũthamaki ndarĩ na anja nĩ imba ndarĩ na anja andũ matiĩ na anja yaku tondũ matiĩ na bata na mwana ũteciarĩire gĩthũngũ kĩrĩ kĩngeragia mũno each for his own uga each for his own tũraiga ũguo each for his own no magakiuga wega makiuga ciugo icio but God for us all who is for us? God. Uga, who is for us? Uga, capital G. Capital O. Capital D. Roga ma uge, God. Roga ma hanini uge, God for us all. Bwana asifiwe sana. Each for his own, but there is God.
Gai niwe wea mwekaraithe. Bwana asifiwe sana. Yesu akiuga muiziro kanu ndo agitumi kingi tiga aiye adije no Yesu akiuga no nie ndokire nigetha andu magie na moyo na magie na guo tuguikaraha oginya tuwakua ni ndoke undu wakugia thina ndathie ngirekagia ugituma moranie kiuria na nindenda ku encourage andu tuthie tukiwaragia kiuria kiu tuguikaraha tukinyuaga tuguikaraha tukiriagwo tuguikaraha tugithukagio turiairitu tuguikaraha tugithukagirwo uru ta toilet paper umuthi ndiguku ruciu ndiguku ndiraikirio ngaikio ngatuo ni undu ki kuma riu nindarega thiini wa ritwa ria Jesu nikugarurira makiurania magietha alternative ya mbere makiuga twathie itura ni tuguthira ya keri makiuga twaikara haha no tugu ni makinyite muiso matiai na kirigiriro kirigiriro kiao ni giathirite ma murimu ni wamehagira na ni monaga ni megukua kwi hindi ya kurania ciuria irocio muriganitie riu ni hindi ya kurania ciuria ni hindi ya kurania ciuria na kiuria ni riri ni ki uria ni undu ki tuguikara githungu ni kia kiuga why irocio muriganitie why mwira atiriri until mwire until ugaikara oginya ugakua mwanake uria worite ni akinyire andu akwiuria ciuria akiuria ciuria ni andu aigana ni eyuririe ciuria mwathani ndirakuhoya gatagatiini ka andu aria marathikiriria mehana me kundu kuria kungi muturire warituha na maundu marituha makeyuria kiuria mwanake ucio aria mbeca ciathira na gutire mundu wamugeire kindu ni akinyire hindi ya kwiuria ni andu aigana mandikitwo gwitu mucii na ni mariaga na makanywa niranyita ni andu aigana ti my brothers ti my sisters ni andu a kivarua ni andu aigana mandikitwo gwitu mucii na ni mariaga wega na makanywa na niĩ nĩ niĩ ndaciarĩtwo kũu na ndarutire kũu na bunjo na niĩ nĩ gũkuĩra ndĩrakuĩra haha kwĩyũria kĩũria ũgakwĩyũria kĩũria kwĩyũria kĩũria ũrĩa wĩyũrie kĩũria mwĩre wĩyũrie kĩũria wĩyũrie kĩũria rĩrĩa meyũririe ciũria icio makĩambĩrĩria gũtũmĩra meciria they started reasoning mwathani ndĩrakũhoya andũ meyũria kĩũria ukarumu kihoro wa gutumira meciria maria tuhete nigetha anja cioneke bwana asifiwe sana magitikira maundu ti mega magitikira twina thina magitikira nitugukua magitikira uria maundu mao mahanaga mwathani ateithie mundu wothe urathikiriria ecokere neyuria ciuria netikire maundu make ri ti mega muikare oro raikara ri ti mwega muturire uratura ri ti muturire mwega kirigiro kiu wagite ri he kaundu gatari kega nikuririkanaga kuria andu maneyuria na magetikirira maundu mao mahana ndiukaga niuraririkana andu a bibilia thiĩ ngĩgwetaga igana ona ngĩrĩkagia hĩndĩ ĩrĩa Jesu aimĩrĩire Petero na akĩmakora mathambagia ndigi ciao na ngara ciao cia gũtega mathambagia neti ciao amakora-rĩ akĩmera ikiai ngara cianyu cia ndigi mũtege Petero akĩmũrora akĩmwĩra nĩtũtegete ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ Bwana asifiwe nĩtũtegete ũtukũ kĩ
na tutina gwatia kindu agitikira nituhotetwo I can he acknowledged his failure akiona he kaundu nie nemetwo he kaundu nie nemetwo mutumia wi haha he kaundu uraremwo muthuri urathikiriria he maundu ukwenda witikire ni uremetwo muiretu uyu ni uremetwo mwanake uyu ni uremetwo andu aria metuaga maundu no mega matari mega ni mugukua marakua no aria maretikira ni nemetwo ni nemetwo ni nemetwo aria metikiraga mena meia mundu aumbura meia make ni aiguagirwo tha no uria mahithaga no guthirathiraga ha tukite twitikire maundu maitu hari undu thini waku utari mwega ni njikite atia nemetwo they realized themselves they accepted maundu mauti mwega he came back to his senses mwanake ra worite hindiria esokerire mari komoigana githungu he came back to his senses dukainuke muthenya wa umuthi utesokerete Irojo muri ganite wite kamusemanio wite kamusemanio mwira wite ki kamusemanio wone muturire ucio wa kwadurathie ki wega ndiragerie undu na ndurahotana ndiragerie gutiga maundu maya na ndiraremwo ndiragerie guthie na mbere na ndirathie na mbere muturire wakwa ni githiururi na ndimwarake mudini igithie na mbere oguo ndigatuika muthuri igithie na mbere oguo ndigatuika mutumia ndikagacira Tuna gerekano nyige na digira usigweta ya vetro ndagweta he mutumia waikarira handuthi nena njwire ndaihu akikara maguruini ma Jesu akiambiriria kurira ni undu wa meia make maithori make magaitikira njwire ciake agathambia maguru ma Jesu oguo pospos darenda kuonwo darenda kuonwo darenda kuonwo akiruta maguta make magoro akiguthithia suva akimioraga Jesu akiuga maguta macio na giko kimutumie kwo kiririkanagwo riri horo urihujagio bwana asifiwe sana nie ndaga gukinya ikinya ringi makuhanirie na Jesu agarore muturire wake kwe mutumi kwe mundu urorio ni Jesu atiriri ni ukwenda kuhonio aikarite hau miaka 38 akiuga jukaga haha geterera riria karia kainaina nyone mundu wa kundikia na ndionaga mundu no ekurijo ndukwenda kuhonio ena thina na madiko moigaga na Jesu amenya ni aikarite miaka 38 akimwira okira woe kibari giaku he muthuri utageithagio ni andu aria angi wi madiko-ini witagwo Zakayo madiko moigaga atiriri uga madiko maroiga atiriri akihaisa muti tonie ndakuona Jesu amenye uria we akotara amenya ri andu aria marateithio ni Jesu ri na aria mahotanirwo ni Jesu ri na aria magarurirwo miturire yao ri ni andu maretikira ni andu metikirire he kaundu thiini wa muturire wao gatari kega magithie kwi Jesu makiuga ni nemetwo nake Jesu akimaturiria akimathondekera miturire yao akimacenjeria miturire yao andu aingi magicenjio mundu uria utonaga akiuria no ucio urahituka akirwo ni Jesu wa Nazareti akiugiriria Jesu akirugama agicoka kuona Zakayo Jesu akimucerera akimucenjeria muturire mundu ucio warwarite akiuga kibari giake agitwara Mariamu agithie maguru-ini ma Jesu Jesu akimugarurira muturire ona muguture waku umuthi no ugaruruke urirai Jesu rohe ni aucenjia muturire waku no no mwaka witikire kwita kamucemanio na uge ni uremetwo uthie he Jesu oka kwi Jesu ndukarege Oka umuthi umwitikie tondu ari haha Jesu mwene nake kuga andu aya makirana atiriri tutiguthie itura-ini
tutigo ikaraha togo thie togwe kuri the sito togo thie togo itwego ithie kuri the sito togo thie mundu ria wehagia nitho ya ngai kwagu akotoraga we ngai nitho yaku tondu wehagia thiugwe maguruini ma ngai na ni akukwarura muturira waku kiuria kira turera kurania ri ni kihuthu muno ena alternative jira ni cigana ni igiri he kibidi giukaga kirehagwo ni mwiritu etagwo abui giukaga thiini wa inoro kiuragia atiriri money or ni mbeca kana ni bahasa mundu erau athure mbeca kana ki bahasa ni ukiwi mbeca kana bahasa mbeca kana bahasa mbeca kana bahasa aja ri ina andu aja yaku ina andu kana ina ngai ina andu kana ina ngai ini ina andu kana ina ngai ina ngai kana ina saitani ina ngai kana ina mundu mugo ena ciuria aja yaku ironeka ku ithe koro ina andu kana ina ngai ndungienda andu ndungitungatira ngai na ngatungatire andu no mwaka umeka choice money or a box people or God witchcraft or the spiritual power the devil or the God almighty who created heaven and earth aja yaku inao makiwa tuguthie kwiguithia tucinestro na makiwa kauru kega muno mae na kirigiriro makiwa matuhonokia tuture ri tugiture bwana asiwe sana mationaga uria mangiuragwo matuhonokia tuture tu tugiture kwa ino wa umuthi ri hena urutani munene muno turarutwo ni andu ana marwarite ki Why sit here until you die? Niokinyete handu kiriro gathira. Noro mwaka wiuria kiuria. Ndetekira gukuoro ogwo ta kirimu niki. Guikara jeterege kuni undu ki. Ni itumire ku ingiheane. No mwaka jethe aje no ne no engi mwanake akiuga ni ngukira thie kwi baba. Ni ngukira njoke mucie. Akiona aja. Makiwa tuguthie tugwe maguruini matho citu akiona aja sakayo akiuga ngwaica muti iguru akiona aja mundu ari gitumu ngukaya nginya Jesu aigue atumia aria matwaragira ciana ciao nguthie tware ciana kwi Jesu nie gucirathima nie nguthie thambie maguru ma Jesu na ngweane maguta ma goro na muturire wakwa ni gucenjia no mwaka wiki undu nigetha muturire waku ucenjie mwathani atuteithie atuteithie kai turugame na iguru turugame na iguru turugame na iguru wi hau na mwathani ni araria na ngoro yaku no mwaka wike kaundu mwathani ni arona muturire waku ndurathie wega na ni arenda wike to uri andu acio mekire na ni arakwira uke kuri we tondu andu ni matie na anja yaku ngai niwe wina anja yaku uragurindwe na anja yaku hinya wa ngai niguo urahotana Saitani oka kuyathije ngai okire nigetha ugie na moyo oka kwe Jesu ndukarege andu amwe ikinya ria witikio miturire yawe kigaruruka itikia ngai otiga ne na thina ni ari kona ya maundu mega Akwere die mode maria moru Oge naiga inyodo wanjeso Ete kia gai Ete kia gai Ete kia gai na umwe Agikono wende kwete kia gai Otigane na dhena Akuona kia maudu mega Wona kia irio siya kurea
wonage nguo cia kwihumba wonage mbeca cia gũgũteithia to ũrĩa cionje icio ciathire ikĩrĩa na ikĩnyua igĩkua nguo ikĩona betha na indo ingĩ ũka kwĩ Jesu ndũkarege ĩtĩkia Jesu ũtigane na thĩna mũirĩtu wĩ hau na nĩ arenda gũcenjerio mũtũrĩre ĩtĩkia Jesu ũtigane na thĩna mwanake wĩ hau ũremetwo nĩ gũthondeka ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna akwehererie maũndũ mothe moru ũgĩe na igai mũndũ ũngĩra kũhonoka nĩwe tũreta haha ihinda-inĩ rĩrĩ tũheane mweke wa mũndũ ũngĩra kumbũra Jesu atuĩke mũhonokia wa mũtũrĩre wake Mwathani nĩ twahura mbeũ yaku twaiga we nowe wĩna anja ya mĩtũrĩre itũ tũngĩenda gwetha anja kũrĩ andũ mwathani nĩ watwĩra ndĩngĩoneka tũngĩetha gwĩ caitani no gũtũiya na gũtũnũha na gũtũthĩnja tũngĩetha kũrĩ andũ matiĩna bata na mwana mateciarĩire mwathani tũma mbegũ ĩyo ya kiugo gĩaku ĩthiĩ gĩthecaga ngoro citũ nĩgetha mũndũ o wothe waigua ciugo icio oke kũrĩ we atigane na thĩna na nĩ ũrĩmonagia maũndũ mega na twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen Thank you. Be seated. In Jesus' name. Thank you. Sana sana Papa Askofu. Kazi nzuri. Na tumeshukuru sana. Udreda to move na speed ya na ihenya mono. Na kwa tuwe na ainime ina wa midist. Mune ya nene boshi ya nyukwe DJ Gocha. Nigeza tuhote kumuhemu wekioshi wago tuinera. While this is happening, my bishop ni ukoje tekeria tu odage katai dhatu tu inya. Hena doele gohemu wekema tugeithia na jira guhemono. Amwe ao. Ne amatu magaragia tondu tuma guku thini wa kanitha wa AIC thini wa kanitha wa ACK St Peter's Cathedral guko keno turathie kanitha wa AIC kuria mwena wa mudoro gatundu niku tugakoro Friday ukite then kuma hau tugucoka tuthie Kakamega niku turathie na kigoco ogiki so we are moving and moving na ni tuguthie muno ni tondu wa ugoci wa Ngai gwenda gweta mudu gwetwa Steve Steve Dukane hakuhi kuma kurea kwa Icon Prime Properties hako weho kuhiriria tu na dagike motuga idhia na the same time Rachel kuma Baraka Smiles kuhiriria na I know the money ya nenye boshi yao halia na rafutuwe thagathage to dreda tushoke kigosho inereu non-stop turaadhi ginyago kie onabusho fugoshia tukule kireli ashiwa giyothe turaadhi na abere ginyago dhereruke please na dagike motu Mwadhani goso kanitha nikie mukuhiririke iri ugo our bishop, our reverend, na pastor, na kamresh, na everyone of you, ndamu gaithia rithwa rinene ya mwathani githekai na githicia mwathani jetago Steve kuma Icon Prime twedagia megoda goko mwena wa Nairobi Kikuyu Kajiado mwena wa Gong Nauru rosio tuena actually ona mudanya ni urugire ni umuthi tuena open day kuguo okoro wina time no hetu kire ha ujuja farm alafu oke wone kire tuena kio migoda iko kora ko irigetwo igekirwo thitima na mai igekirwo gate na gafenso alafu thaisi turane ana na ofa ya 999 kaiga deposit ya 30% they wish you get toka kirekanero ryo kuriha na basi tongeenda gutwaridia ni 0790185555 0790185555 radhimo ni mwathani na amuturagia hede ciothe santi murugo kiendaga tiri ari nao na at the same time ni undu wawe uratuthikireria mutambo ine wa kamemeka yo kamwe ingi
na no wede kuhigurira account thini wa fegi ya Standard Chartered Bank mweke ni muhigoku na mudu wothe wa mukagira mushara na bahasha ni ureo ni Standard Chartered Bank ugaragiria mushara waku thini wa fegi ya Standard Chartered Bank kuhigura account urafatarwe thimo yaku udownload appyo thini wa Google Play Store kana Apple Store ya thimo yaku wame download utigirewe na gifadegi yaku na KRA pin yaku higura account wake arushio ukore HR wanyu umwire wende urahigurira account wa Standard Chartered Bank na nikuwa kwenda mushara waku geragere Standard Chartered Bank ni tigiriri ate mudu wadha wa higura account na Standard Chartered Bank ni ara heo maudume gata kutha umidhiri yoshana na insurance noka heo insurance ya health ya kurecho na dagike mwe kindly. Bishop atu gateri yode partner wito Mr. Kamlesh ashiriko the mudu wothe wige uko mudu wothe uratu irorera mudu wothe uratu thikiriria ni ndamugeithia theini wa ritwa ria Jesu muriega agikoro ni uranyona njika oguo thank you tsima irirocio we next to you no mwire tabasamu na baraka smiles tabasamu na baraka smiles idwe ni idwe twetagwo baraka smiles na tukoragwo hali ya kahawa wedani na wito tutabasamu na baraka smiles na jira shihianaine na jire mweayo ni gukorwo ni tuthondekaga magego na jira ya kuihuria ni tuthondekaga magego na jira ya guthambia ni tuthondekaga magego na jira ya ginyagia braces onaria medaga ginya tumagego tungi twikagirwo gold na silver shothe ni twikaga kogwo ugwo niguo twikaga nigetha tuhote kumuhotithia mwiki atia mutabasamu na baraka smiles leo toria gugaga tukoragwo haria kahawa wedani igoro wa maguna do supermarket third floor na baito ya thimone 0745 200,000 0745 200,000 nadwa keno digiaga kumwira twina uhoro mwega muno mweri uyo wa 10 ate nituramuhe discount ya 10% discount ya mudu wothe ungitucerera kuria kliniki-ini ito ende gwikwo kindu twitaga replacement kana gwikirwo igego utari na tugacoka to uguo tugakuhe 5% discount ungienda guthambio magego kana gwikwo whitening niyo twitaga deep cleaning koguo withagathage mundu wito wake no watukora kuria ni ugutukora na ni tugugutondeka na to make sure ni watabasamu na baraka smiles God bless you. Bless you, asante sana. Na I'm so happy to see my colleague Bishop Anwar Lawrence torutaga wira nake. You know, it's so interesting. Horera Anwar Lawrence karuhike iyo mutimuwe oka Anitua Lawrence lu uyo makiria magukure mutungatiri ni my colleague no nye the bishop ujitikirie tu ona thutha waku kwaria atugeithie tu tondu this is my colleague na hehe dia gureire idathi hehe to harite muno matendia rogosho bwana Yesu asifiwe. All protocols observed, bishop and all the clergy na ashirika ACK St. Peter Cathedral keno jitago mtugatiri Anwar Lawrence na demhono kutuko wa umuthi jikarite hali ya gesi iria uhoro wa kiuria giki kia why do we sit here until we die nigikoreto gikihujiria muno kumarire ndacemanire na muthikafu karano kuria matu na kamau niwikite wega niguka na nikiona ni njukire na ndaikaro haria ndauga reke tureithio ni muthikafu tuko wa umuthi na ni ndainuka na kindu mwathani Jesu arogocho ndirare gukuira muthenya wa ira ni ira ka niyo na ngihunjia haria kawanja-ini nikio thauti yakwa iurite no ni ngucokeria ngai ngatho muthikafu ni ngwetereire head of missions akwire mioyo kenda ni irahonokire na ndinaigua kwira reke tu ndikiyariririe nigetha rirai Jesu witu ruhi na ngikorwo wi guku na nduri muhonoku ni mahitia muno uinuke utahonokete tikira gwitikira Jesu
atuike muhonokia wa moyo waku. Jabeno ne turutite wira nayo media ine bishop. Ne durutite wira media ine miaka ikumi na kindu riwe ebere yakwa tondu ambitie mbere na ningenaga ndakuona ugitungatira Ngai. Na tukire tu na undu wa gutungata na kwira andu aya ati kuri iguru matuine ni gukoragwo Ngai na ona matuigua mari ndini na ma TV ini. Ithwe ngoga itu ni Ngai ewika. Ngai amurathime muno na kairitu kare koinaga kangiona kanya. Uka kairitu, uka. Muthikafu, kahurire iruhe kairitu gaka. Ingiheo tu ndagika imwe tu, kambles twacokereria kigoco-ini, kandongoreria rwimbo rwa Anastasia wa Karanja rwitagwo nigukagia mbugiririo na ndũhiũ itarĩ yonwo. Gikeno gitarĩ kĩonwo nginya rĩrĩa thĩ yombirwo. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga na nĩ tũĩ atĩ arĩa matũthekereire twatua itua kwenda Jesu nĩ magaconoka mũno. Tondũ ũrĩa kwarathirwo no gũgũkinyanĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kairĩtu Ngai arokũrathima na arogũtũria na gũkũ thĩ maita igana na ũkona muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thank you so much. Rũhĩ rwega kũmũtungatĩri Anwar Lawrence. Nĩ mũtumia Ngai arahũthĩra na njĩra nene mũno. Ndamũmenyire tene mũno na nĩ ndĩrona Ngai nĩ arakũhũthĩra wega mũno. Mission director no wega tuge he ciugo aririe hĩndĩ twarĩ nake handũ atĩ ithuĩ tũrĩ arika rĩrĩ rĩu twĩ narĩo rĩrĩ ithuĩ Ngai nĩ aratũhũthĩra mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra kanitha thutha ũyũ. Ũguo nĩ gĩkeno gitũ kuona anake na airĩtu arĩa othe me rika-inĩ rĩrĩ tũrĩ tũgĩthiĩ tũkũrĩte tũkĩte harĩa bishop rĩ reke tũhũthĩke biũ nĩ tondũ wa Ngai. Ithuĩ tũtikũnoga na nĩ tũgwĩka ũũ. DJ Gocha sijui kaugo na wasani kama uko nao rĩu tũrenda kũrehe aini aitũ back to back. DJ Gocha on the mix. Tũregera mũini wa mbere na waigua rwĩmbo rwaku ũgoka teketeke ũcio ũgĩakarũmĩrĩra teketeke. Ndĩrenda aini tana back to back kana tatũ ũguo kana ana then tũingĩre thĩiniĩ wa kĩgoco nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte bas kaende sana. Wapi makofi ya msanii wetu wewe. Aya hũrĩra mwathani rũhĩ ũguo matigathirĩre ihoya rĩa hoirwo nĩ Habakuku werũ-inĩ ũyũ ng'aragu nĩnene werũ-inĩ ũyũ nyota nĩ mũnene tũmanarĩ rurumokia wĩra waku Ngai matukũ maitũ matanathira tũkinyĩrie tha ciaku tũtigathirĩre werũ-inĩ ũyũ ĩno thĩ ĩihũire mehia ĩihũire maũru werũ-inĩ ũyũ kwĩnya mũndĩani na mĩrimũ ĩtarĩ na kĩhonia Ngai tũgwetereire tũkũmĩre mĩrimũ na ndwari ũra rũhĩ ũguo tuge rurumũkia wĩra waku Ngai matukũ maitũ matanathira tũkinyĩrie tha ciaku tũtigathirĩre werũ-inĩ ũyũ werũ-inĩ ũyũ Ngai no twĩhagia kuma ciana nginyagia rĩa kũrũ ririkana tha ciaku na harĩa ũgwatĩtwo nĩ marakara ruru
kinyerie vasiaku totiga dirire vero inyo yo Tuede tenaguo Niaru tire Murue Jesu atukuire Takame ake Ege iteka moda la faine Niwedo munene Munene nigua tuono kie Nidashe moda la fa Mayane mwimere na maguo Ate ni umode Nibetu wa muga Niene ni mwene, nagere ira kwa momote ine Nonewe lute ire, jeso ide na inere akoa Ukidogora, uhono kyo yone naguo Na uke eroga, loa gweta na giona we Nidashe mudarafa, mayane moinere na maguo Jesus.
maya mudeba mwega biko muno biko muno bueno a hehe ya uthibu bueno a hehe mwendo a Yesu bueno a hehe ya uthibu bueno a hehe mwendo a Yesu. Ganyitia wega Dekuo mono Dekuo mono Kueno wa heire Ya odhibu Kueno wa heire Mwendo wa Yesu Kueno wa heire Ya odhibu Kueno wa heire Mwendo wa Yesu. DJ, answer your wimbo tena. Tureta isuwa the tuvi ya uguarevi. DJ, let it, tunika. Kimachi nangueno de cuomono de cuomono bueno a heye ya odibu bueno a heye mwendo a Yesu bueno a heye ya odibu bueno a heye mwendo a Yesu. Mwendo a Yesu, anyonaga, bemudaka.
jekerete gakuogaka dekuo mono bueno aheire ya odigo bueno aheire mwendo a Jesu bueno aheire ya odigo bueno aheire mwendo a Jesu ya tumiga irioko skiliza skiliza isio age kopa isio age kopa aya sio saina ya tumiga irioko Mideirio, karivari, edambagio, nedakame, dogora wayo, Yesu akireha, dekuo mono, bueno aheire, ya odigo, bueno aheire, mwendo a Yesu, bueno aheire, ya odigo, bueno aheire, mwendo a Yesu, so, so. Wetha go the mani Dube K eh Dube K Dube K Reboru na YouTube ah luti YouTube eh nege video bado oh nyoko meruta yes very soon very soon we are very happy of you man kadero ina ngai wo ingi muno makobi au jama ene no ekore ando kuri andu ona te kwenda kumwenda no nginyo mwende na ona keda korogo na gitumiki omwende ni ngai kiria kirite iguru riao ni kiria ngai akirite iguru riake bas ya po bas twende kazi jemo na tokobiria na riboro ria tokugweta ni pastor Anwar Lawrence yes kemonei wabinduru ya yesu wewe twende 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 ivi ivi twende twende iruka twende sikote twende twende Yesu akeyera kanida, nenero
Otie kwano na otikono Ona go watata oyu Jesu akeyera kanila Nena ya dero reire Kemonei ore watobile Nie neme kanele Kemonei ore watobile Nyara reike doche ade Otie kwano Now we're gonna get on the mountain, gonna climb.
Thank you.
motome enaro yero maguta ro witanereria witiriria ninako maguta twenamo murithio kurithia borio na ndono araithie munake wa jesi egaeke yanyane yanyambo tikure hora muhio oi munake wa jesi egaeke yanyane yanyambo tikure hora muhio Como comer, como gozar, aruinero a Jesús, aruinero a Jesús.
magoka mwena uyu ki tugatuikania hello turanyita twi hamwe gatuikaniria hari ore ugatuikania ugathie mwena ucio ngi gatuikaniria atine karaika yoga mwathani Jesu ria wahonokirie atine karaika yoga mwathani Jesu ria wahonokirie Tu vas gagner la
ngano koro ikenete Tabuta kitamba, tabuta kitamba, tabuta kitamba ama kitu. Tabuta kitamba.
kitaba. Tafuta kitaba makitu. Tafuta. Daimono siuboke. Tafuta kitu. Tafuta kitu. Daimono siuboke. Tafuta. Siobuke, Zunguka. Eh, daimono siobuke. Daimono siawedua. Daimono siawedu. Siobuke. Daimono siamerimbo. Siobuke. Siobuke.
manetia koraiu Gedawi todo nabia Kobele ye keringa kia Oya guwa kawa kongo Oya guwa kawa kongo Mwana nituke kuganiwe Sifiwe. Tupigie kikundi chetu kutoka Kameme FM makofi mazuri. Ah, mahorera rohero tare na makoro, mahorera rohero ega. Mwathani agocwo. Bwana sifiwe. Salimia aliye karibu na wewe. Muulize umebarikiwa. Muulize umebarikiwa.
Hello? Hello? Wanasifiwe. Sijui kama miongoni mwetu kuna mtu ambaye ako na presentation. Nitapeana presentation fupi. And before that, ningependa kupatia mama mmoja mahali hapa. Akuje ashuhudie, na najua Mungu atakubariki. Mama mmoja in the building, akuje atestify. Mama mmoja. Mutumie omwe, okay, arute wira. Rita rya mbere. Rita rya keri. Atumia. Uka. Bwana sifiwe. Ni kama hakuna wa mama. Bwana sifiwe. Madhani ya goshwa. Kwena mwiretu. Ogeda kurutera gaiwe ila madhanya maumudhi. Mwiretu. Mwiretu litare ya bere. Mwiretu litare ya keri. Tupigia msichana huyo anapokuja kushuhudia Bwana. Tupigia makofi mazuri. Thank you very much. Praise God. Praise God. Gai ni mwega. Na hede shiothe. Muti kiari ya wega tadu aradhimeku. Gai ni mwega. Na hede shiothe. Na anie jitago jeni haretwa. Na demo hono kuninye da Kristo ni odo wako hono kia. Nyumete parish ya kadere edu. Na igorori amu mwadha ni gosha gagai na agamu era ni thegyo. Mwadha ni ya heo goshi. Mwadha ni ya heo goshi. Ninyede teko huja na niokyo ya ahuja maro gama mabagi yo story. Niede mohono kunedo igogu ninyede te Kristo na makeri ya mamu mwadha ni demu uburaga. Na go igatiga newe hari ya toki nyete, totige kinyete. Praise God. So may Almighty God bless you and be with you, and we love you guys. Praise God. Tagaithio siyamori ganeti na kiomore, nwa gaithio nezeni. Kwena domatari ganeti na mudo, na ogai wamu amura adime. Thank you. Amen. Mazuli, hallelujah. Kijana umoja, ama bado wasichana, kuna mwingine. Msichana mwingine kunaye, tupigie kijana anapokuja kushuhudia Bwana kwa makofi mazuri. Muhorena rohero egotari na makoro. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Brian, nimeokoka. Na sababu ya kukuja hapa, ningependa kumshukuru Mungu kwa vile amekuwa nasi kutoka tuliingia hapa. Then God has done a miracle, because coming here, kufika hapa, mechukua mkono wa Mungu. Hadi ukiamka asubuhi, namshukuru Mungu, because that is not for granted. Mechukua mkono wa Mungu. Katika jina la Yesu mbarikiwe. Amen. Tumpigie makofi. Karibu sana, ubarikiwe kijana moja. Kuna kijana mwingine. Kijana, tuwapigie makofi hata wangangangania. Hallelujah. Yes, kuja hata wewe utashuhudia. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Isaac.